Mwaka thutha wa ungi, arimi a macani makoretwo magikaya ni marihi ma igoto ma bonathi kiriro kiria kirikire makiria mwaka uyu. Ruhonge rwa kuramata urimi na wendia wa macani KTDA rukigeria gutariria ati maundu no makwagira thoko-ini cia macani. Mũmbunge wa mathira Rigathi Gachagua na mũrunawe wa gĩcũgũ gĩcimo gĩthĩnji maugite wega nĩ kũhe Atongoria wa ũrimi ũyũ ũthiũ mwerũ nĩguo kuona kana ũrimi ũyũ nĩ ũgũcokereria riri. Tũracemanĩtie mbunge othe a kũrĩa macani makũragio. Turauga mũrĩmi wa macani nĩ aunirwo guoko kũmwe na mũrĩmi ndaunagwo guoko. Kũrĩa kũratigarĩte nĩ araunirwo. Na gũtingĩhotekeka mũndũ mũgũnda nĩ waku, macani nĩ maku, nĩwe ũrutaga wĩra kuo na gũtirĩ kĩndũ wonaga. Tũrera andũ a KTDA metĩkĩre tũikare thĩ nao. Twambe twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa one man one vote, nĩgetha andũ magathuranaga makarora macani mao. Rigathi augite nĩ kũgĩte na mũcemanio gatagati ka ambunge arĩa marũgamĩrĩire icigo iria cirĩmagwo macani na hamwe nĩ marongoreirie gũcaria kĩhonia. Turenda guikara thĩ nao metĩkĩre twĩke reforms thĩinĩ wa KTDA. Marega guikara thĩ na ithuĩ tũcenjie KTDA, mũrĩmi anjie kuona kĩndũ, tũbunje KTDA tũmaingate o ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. KTDA ndĩngĩkorwo nĩyo ĩrahandwo macani ma arĩmi ĩga process na no yerendia koguo bangĩbĩngĩcania bau gatagati matingĩenda gũkua mũrigo ũcio no ũkuithio mũrĩmi na matingĩenda kuoya that responsibility. So we have to separate the handling, processing na marketing ikorwo ĩkamba. KTDA nĩ ĩrĩga gũtarĩria atĩ thoko ya macani ĩthũkĩtio nĩ mogarũrũku ma thoko ya mũnanda wa macani mwena wa Mombatha o ũndũ ũmwe na thoko cia nja wa bũrũri kwamũkĩra macani maingĩ gũkĩra marĩa marendekana kuma kũndũ gũtiganĩte, ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde nĩ mwaria wa thirikari Cyrus Oguna. Igoti nĩ rĩrũgamĩtie ithurano cia rũgamĩrĩri a ithĩi iria cirathiaga na mbere thutha wa cira kwambĩkwo igoti-inĩ wa kũregana na maumĩrĩra mamwe. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.